Nyuma. Eh. How was your weekend? Weekend yangu ilikuwa jonjo. Ehe. Wewega pio. What is this that you did that you think that I cannot do? You know you cannot riunga the way I do riunga. Eh. Wewe ũngĩriũnga mũriũngĩre ũrĩa niũngaga rĩ. Ai sai mũndũ ũngĩũkĩra. Rĩu no akĩmenya rĩu hinya nĩwe wĩnaguo. Ĩĩ tondũ ta Saturday rĩ. Niĩ nĩ ngũrire. Ĩĩ. Ehe, Saturday warĩ na magongona maigana? Ndathire mĩoro. Ehe, mĩoro. Ĩĩ, Kwa kũu Gathaia. Hĩ handũ hetagwo Rũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rũrũ. Ĩĩ, ndarĩ na ũthoni wa kazini ya Gathaia. Ehe, ũgĩcoka ũkiuma kũu. Ngiuma kũu. Ehe. Ngĩũka ngĩhĩtũkĩra Thĩka. Yes. Ĩĩ. Ehe. Handũ hetagwo Nightfall. Rĩu thutha ũcio rĩu ũgĩthiĩ gũkoma. Aca. Eh. Ĩĩ. Ndũgũkoma? Ngiuma hau ngĩthiĩ handũ hetagwo Raibon. Ehe. Ĩĩ. Raiboni ĩrĩ ĩkũ? Ĩyo hau Thĩka. Ehe. Ĩĩ. Ngiuma hau. Ehe. Ngĩthiĩ handũ hetagwo Spark. Ehe. Ĩĩ. The same same night. Ĩĩ. I'm telling you. Ngĩcoka rĩu ngĩkoma. Then you must be a very rich fella. Ĩĩ, ira Ehe. ira naguo rĩ. Ehe. Ira naguo rĩu ndĩragĩkĩũkĩra ũguo ũguo 1 2 2. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ona kĩũria kĩrĩa ingĩkũria no ngũririe atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ona korwo no wandĩkĩrwo ndawa kweri nĩ ũrona ta ũngĩrĩkia dose. Rĩu niĩ ciakinia njĩra ndagĩtarĩ athece. Ĩ tondũ kwe Njĩra ndagĩtarĩ athece. kwĩ andũ niĩ kwĩ there are some friends of mine eh. Yes. Njũĩ matithiaga thibitarĩ kuma Wednesday. Ĩĩ. Gwakinya Wednesday. Aca. Kaba nguĩre mũciĩ. No ndangĩthiĩ thibitarĩ. Niĩ ona niĩ njĩra ndagĩtarĩ athece. Athiaga thibitarĩ Monday. Ĩĩ. Na akera ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Yes. Ndawa ici ũrahe rĩ. Ĩĩ. Nĩ cia nginya rĩ. Ũkerwo nĩ cia nginya Wednesday. Akerwo nĩ cia nginya Friday. Ĩĩ. Akaiga nĩ sa. Nĩ sawa. Nĩ sawa. Ĩĩ. Ĩ no nĩ aramenya ya Friday rĩ. Ĩĩ. Ũkaigua kwĩra niĩ kĩrĩa njĩkaga rĩ. Yes. Wona ndaheo ndawa, ndaheo ndawa nĩ ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Kĩndũ kĩa mbere mũthenya ũcio ndaheo ndawa rĩ. Ĩĩ. Nyuaga igĩrĩ igĩrĩ. Ĩĩ. Ĩ ndwandĩkĩirwo anyue ĩmwe, akanyua Nĩgetha ikabane. Akanyua nĩgetha Friday rũcinĩ ikorwo igĩthira. Nĩ ũndũ wa ma weekend. Nĩ ũndũ wa mũtonyere wa ma weekend. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, na tũkũigua ndakwĩra kwĩ andũ njũĩ matithiaga thibitarĩ. They won't. Ĩĩ. They don't. Yes. Ndangĩthiĩ thibitarĩ by the way. Aca. Ona ingĩ monagia ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Kũragia handũ ha kũnengera ndawa ici rĩ. Ehe. No ũthece cindano direct. Ĩĩ, na tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩngĩ ndawa icio rĩngĩ itikoragwo na ũhoro wa gũtheca rĩ. Ĩĩ. Nĩ moragia mũndũ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Antibiotics icio wahe rĩ. Ĩĩ. Nĩ cia thikũ cigana? Ũkaigua ĩro nĩ cia thikũ ithathatũ. Angĩkorwo nĩ cia thikũ mũgwanja kũrĩ atĩ ndũrĩ na iria ingĩ cia thikũ ithatũ. Nginya nĩ methondekaga. Ndũrĩ na iria ingĩ cia thikũ ithatũ. Aca gũtirĩ. Especially ta rĩu by the way. Ĩĩ. Rĩu andũ nĩmambĩtie kũhũra sherehe. Yes. Watu wameanza by the way. Ah, zinapigwa proper. Watu wameanza. Na Kenyans by the way, they are funny lot. Yes. Yes, you keep on complaining there's no money, there's no money, there's no money. Economy. Economy ũrĩa ĩhana ũrĩa gũtarĩ kwega. Ĩĩ. No rĩu thaa ici ũgĩtuĩka nĩ irabu reke ngwĩre. Wathiĩ Quiver. Ũrakora kũiyũrĩte. Wathiĩ Ũnjei. Ũrakora kũiyũrĩte. Ũcoke ũthiĩ gũkũ gwaka burudani. I'm telling you. Yes. Unapata kumejaa. Ai. Watu wanapiga nini? Sherehe. Wanapiga sherehe. Eh. Ũkarigwo atĩ marutaga mbia kũ. Mbeca cia sherehe itiagaga. Ũgĩũka ningĩ January. Ĩĩ. Ũiguaga thimũ. Aru. Ĩĩ. Gĩtoero. Ĩĩ Saimo. Kwana atĩa? Gũtirĩ kaũru. Wĩ handũ wĩ wika kana mwĩna andũ? Aca nũgamĩte handũ ndĩ wiki ndĩ haha ngari-inĩ. Oh, nĩ ndona nĩ wega ũguo. Ĩĩ, ũkwendaga atĩa? Ngũkoragia kana no ũnyonere 10,000. Ngũkoragia ũnyonere. Aca thaa ici ndingĩona. Thaa ici ũrĩa gũikaire rĩ, ndingĩona. Ũkaigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũru ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Ae thiĩ na kũu no nĩnderĩtwo na ndwĩteithagĩria mũndũ we. Wena gũikara na mbeca ciaku wĩ wiki. Andũ makoragwo na matharau. Arĩe mbeca ciake rĩu marahũra sherehe arĩe. Acoke akwĩre rĩu ndũgĩteithĩria mũndũ. Acoke January-inĩ tũka January-inĩ rĩ. Ĩĩ. We kwĩra atĩrĩrĩ, ngugaga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ũũ nĩ ũkore kanini. Ĩĩ. Nyina wa mbũrũ acokie mwana thukuru ĩ. Yes. Na niĩ by the way ũhe just 2 days. Ĩĩ. Ĩĩ, njĩke atĩa? Nĩ gũkorwo ndakũ-organize. Ĩĩ. Wakĩmwĩra rĩu we ndũ? Ndiĩ ndirĩ. Ndũrĩ. Ĩĩ. Wamwĩra ũguo no nginya ũikie kaũndũ. Nĩ njiguaga. Wendaga kuona arĩa angĩ magĩthĩnĩka. Nĩ njiguaga. Na nĩ njũĩ mbeca icio ndũngĩaga. Ĩĩ. Nĩ njiguaga. Ndwendaga gwĩteithĩria mũndũ. Rĩu rĩ nĩ gũkĩrĩ another lot. Ĩkoragwo ĩkari mũno by the way. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa ciana ciokire kuma thukuru rĩ, ambirie akĩrora kĩndũ gĩtagwo kĩ? Fee structure. Akĩrora fee structure. Ĩĩ. Kwĩ ona marĩhĩte. Yes. No anyita Ĩĩ. ashalipa. Ĩĩ. Ĩyo nĩ akiriĩte by the way. Yes. Ya mwana wake. Ĩĩ. Nĩ akiriĩte. Yes. Rĩu gũkũ mũkĩringa cerehe rĩ, Yes. araringa cerehe ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa proper. Ĩĩ, ũrĩa kwagĩrĩire. Mũkamũkobia. Ĩĩ. Ĩĩ. We ndũrĩ ũreka atĩa? Ndũrĩ ũrarĩha. Ndũrĩ ũrarĩha. Ĩĩ. Ũgacoka rĩu ningĩ gwakinya January ũkamũhũrĩra. Yes. Ũkaigua kũria atĩrĩrĩ, kaũtahotire kwĩbanga. Aca. Eh. Ĩĩ. Ona nĩguo ũranyuaga. Na nĩguo ũranyua. Ĩĩ. Ũkĩheaga ma DJ tipu. Ĩĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo. Yes. January is coming by the way. And ũmũthĩ nĩ mweri inya, koguo nĩ ta thikũ ta 27 itigarĩte. Tũingĩre January. Tũingĩre rĩu January. Yes. No ũikara ũkĩririkanaga ũguo. Ĩĩ. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũrakora atĩ school na no nginya tũkene. Ĩĩ. Ona kũhana atĩa by the way. No nginya andũ makene. Lazima. Yes. Nĩ ũkaria na mwarimũ. Na hĩndĩ ĩyo tũtũmaga atumia. Thiĩ mwĩre nĩ tũgwetha mbeca. Cokia Tũtũmaga thukuru. mũtumia Ĩĩ. athiĩ na mwana. Akeyarĩrie. Nĩwe ũthiaga rĩu kwĩyarĩrĩria. Yes. Ũkamũnengera 5,000. Ĩĩ. Mũtumia nake nĩ mũgĩ. Yes. Ĩĩ, akehũrithania akehũrithania. Ĩĩ. Akarora kana nĩekuona ingĩ ta 10. Yes. Wanyita? Acokie mwana thukuru. Yathiĩ anyitĩte ngiri cigana? 15. 15. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndũĩ nowe ũgatũma. Ĩĩ. Ĩĩ, nowe ũgatũma. Yes. Ona hĩndĩ ĩno ĩngĩ ya kũrĩha. Ĩĩ. Ĩĩ, wamũtũma akeheria ciake. Mwana no arathoma. Nĩ mwana to arathoma. Mwana No arathoma. No ũreciria wĩna balance thukuru. Exactly. Ĩĩ. It happens by the way. Ĩĩ. Rĩu koguo reke tũkiuge no wega mũndũ akĩgĩe na mũbango. Ĩĩ. Na njiguire Mombatha by the way, nyũmba nĩ ta njihũre kũu. Yes. Maraiga kĩndũ ta 90%. Ĩĩ, na thĩinĩ wa 90% ĩyo rĩ, Ĩĩ. ĩyo moete nyũmba rĩ, Ĩĩ. 67% matirĩhĩte school fees. Arĩa me Mombatha. Ĩĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa mũkenya. Kũ gĩkeno mbere, Ĩĩ. mwarimũ nĩ tũkamũbanga baadaye. Eterere onake. I'm telling you. Arakĩrĩhwo nĩ thirikari. Onake nguo nĩ gweterera tondũ rĩrĩ, Yes. nĩ tũkahota kũiganania maũndũ. Ĩĩ. Ningĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ wonaga atĩrĩ thukuru onacio rĩ, Ĩĩ. nĩ irĩ kamũtaratara gaka ka atĩ no wambe ũrĩhe kiwango fulani. Ĩĩ. Magĩũka mid term rĩu ningĩ rĩ, Ũrĩhe icio ingĩ. ũrĩhe ka balance kau kangĩ. Ĩĩ. Na nyonaga it works. Yes. Yeah, it Nĩ works. ĩrutaga wĩra. Tondũ rĩngĩ kuona mbeca icio ci ciothe is not a simple thing. Nĩ ti ũndũ Yes. mũhũthũ ũguo. Tondũ ta rĩu rĩ, Ĩĩ. thukuru nyingĩ ũraigua iroka mwana ũcio nĩgetha ta rĩu icio okorwo nĩ ta private ũrakora nĩ 30,000 kwambata. Ĩĩ. Yeah, 30,000 kwenda juu. Yes. Koguo nĩ ũkwamba kũhutithia mwarimũ gakũmi. Ĩĩ. Mwana ikaikare. Eterere gatwendi. Ĩ, wone wona o haha gatagatĩ-inĩ ga ũtakinyĩte mid term rĩ, Ĩĩ. wone gakũmi kangĩ. Ũmũikĩrie. Ningĩ ũmũikĩrie. Mwana athome. Mwana athome. Ĩĩ. Ĩũka ningĩ kĩrĩa rĩ, Kũhinga. kũhinga rĩ, Ĩĩ. ningĩ ũmwethere gakũmi kau kangĩ. Mwana athomire. Mwana na githĩ ndathomire. Yes. Ĩ. Ĩĩ. No rĩu nĩ gũkĩaga gũkĩrĩa raha. Ai. Rĩu thirikari anjĩrire kwanja ni Simon ndĩrenda kwendia ng'ombe. Nĩ ũragũra? Nĩkĩ? Nĩkĩ? Ero gwetha mbeca cia Christmas. Arenda nake gũgateca. Endi. Ĩĩ. Ĩni. Ah, reke atwenderie. Ĩ. Ndũkĩmĩgũre. Ĩ, ũkwaga gũkĩgũra nĩkĩ? Ĩyo nĩ ũkũgũra. Ĩ, you buy it. Amenye mbeca, na amenye mũndũ wĩna mbeca cia gũbatara kaũndũ rĩ. Ehe. Endagia gũtemenga. Tũtingĩmũtemengera. Nĩkĩ? Tũkũmũgũrĩra ũrĩa guo nĩ kũgũrwo nĩgetha akene ta andũ arĩa angĩ. Kwa mtu ambaye ako na furaha. Eh. Yes. Kabisa. Asante sana. Thank you. Nĩ mĩtambo-inĩ ya kamera.